Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka, tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ukĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githiri kuma thinashara cia rũcinĩ.
Thikĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ mwega na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ na atũma tuonane. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro wa magongona marĩa mararĩ andũ, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ metereire ũndũ ũyũ, tondũ nĩ gĩthomo kĩmwe kĩa marĩa gĩa kĩrĩa kĩrakenia andũ mũno na kĩrateithia andũ mũno, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore the altar of greed, ũhoro wa ũkoroku, tũmenye kana ũkoroku nĩ ũrĩaga andũ kana nĩ ũninaga andũ. Bwana asifiwe sana. Na no magongona mamwe ma marĩa mararĩ andũ. Ũkoroku ũkinyagia andũ ha, na umagĩrĩria andũ ha, na ũtwaragĩrĩria andũ kũ? Kĩgongona kĩa ũkoroku. Teta ũcio mwĩrĩ atĩrĩrĩ, ũcio mũriganĩtie we. Tũrathoma ũhoro wa kĩgongona kĩa ũkoroku. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio mũno Mwathani. Ndahoya gũtherio mũno ona kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Na nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrũĩte mbara citũ ciothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũhotanĩire. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrwambarara mũno. Na rĩĩtwa rĩaku rĩrwoneneha we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ ndakũhoya hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũtongoria kũgerera roho-inĩ ũrĩa tũtigĩire agatuĩka mũtũteithia, nĩgetha tũthome kiugo gĩaku gĩtheru, twĩrute na tũmenye, na twataũkwo Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũgũikara ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Twĩ moko-inĩ maku, tũkĩenda gũtongorio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe.
ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Arĩa Ngai wĩtongoreirie gũtirĩ hĩndĩ matoragio nĩ mbara, ona gũtirĩ hĩndĩ mogomaga wĩra-inĩ waku. Twahoya ũtũteithie Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩ othe Mwathani tũgomanĩte nao, na arĩ othe mekũigua ũtungata ũyũ thutha ũyũ, kana arĩ othe mekũigua ũrutani ũyũ thutha ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Reke ũrutani ũyũ ũtuĩke ũteithio kũrĩ niĩ, ndĩũigue na ndĩũmenyerere. Reke ũtuĩke ũteithio kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ, maũigue na maũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩra tũirete mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩra tũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩmoĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mwĩ karibu sana ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ wa Ngai witũ, na tũikare tũwĩharĩrĩirie wega,
tondu niguo Ngai atuhete muthenya wa umuthi. Nitukoretwo tuthomete mande cigana ona na tugakorwo na urutani wina Ngai na tugateithika muno na tugakigoca Ngai muno hamwe tunyitanĩire ũguo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Tutirenda gũtĩrĩria handũ na no nginya rĩngĩ maũndũ magakiumĩra ta ira tutinahota kũingĩra ngurunga-inĩ, no Ngai nĩ mwega, nĩ kũigua ndĩraiguire nĩ ndanoga mũno na ndĩrakiuga nĩ ngũhurũka. Na nĩ tondũ wĩra naguo no mũritũ, Ngai witũ nĩwe ũtũheaga hinya na agatũhe ũhotani. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũhoro wa kĩgongona kĩa ũkoroku. Na wĩthukie thĩinĩ waku ũigua atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũkoroku. Na tũtirathoma kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ mtandao-inĩ magwĩtwo hiti nĩ ndware. Ithuĩ tũtirĩ hiti na tũtirĩ ciana cia ndware na tũtirĩ ihĩĩ ciake. Ithuĩ tũrĩ andũ agima. Ũguo nĩ ũrutani o ũrĩa ũrarĩ mũbango-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũtirĩ ciana cia teti ithuĩ, na tũtirĩ ciana cia ma-CS, na tũtirĩ ciana cia tongoria nĩgetha matũrumage o ũrĩa mekwenda. Ngai witũ nĩ amateithie na ohe tũnua twao. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa kĩgongona kĩa ũkoroku, nĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ thĩinĩ wa thĩ. Gĩgakorwo na athuri, gĩgakorwo na atumia, na anake na airĩtu. Ona twana no kũrĩ tũkoroku rika-inĩ rĩao. Na ũhoro wa ũkoroku nĩ ũhoro ũngĩgerithia mũndũ ngero. Na nĩ ũhoro ũngĩkora nĩ ũrakũreherera mathĩna maingĩ nĩ tondũ wa ũkoroku. Ngai witũ arotũteithia. Na ndũkanakorokere mbeca, ndũkanakorokere irio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tarekei ndĩmwĩre, menyerera kiugo gũkoroka. Na wona wamenyerera kiugo gũkoroka, indo nĩ ikũnyita moko. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai gĩtũ-guide. Tondũ nyendaga ũrutani ũrĩa wothe tũrarutana, tondũ tũrutanaga niĩ nawe na andũ arĩa othe me mĩtambo-inĩ. Gĩgatũtongoria kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo ũgĩ, nĩkĩo ũmenyo na nĩkĩo ũtaũku. Tũtikae kwaria ta tũraria matũhũhũ, twarie maũndũ marĩa marĩ ũthamaki-inĩ witũ. Na mwĩ karibu sana inyuothe mũingĩrĩte. Nĩ ndona Wangeci, Kariuki, Ngai akũrathime, Nancy Wanjikũ, Alex Jello, ũcio nĩ mwana wakwa, my little son. Etagwo Alex Jello, nĩwe last born. Kũrĩa university, kũrĩa Nyeri. Jane Mwaũra, Ngai witũ akũrathime. Blessed Ogayolo, rĩu nĩ rĩa ritũha, Ngai akũrathime. Benedita Ndegwa, Dennis Maina, Stanley Wanjeri, Ngai amũrathime. Inyuothe mwĩ karibu sana. Na Annie Kĩnyanjui, na Annie Kĩnyanjui nĩ ũndete mũno. Ngai akũrathime mũno na amũrathime mũno mũno. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 6. Timotheo wa mbere 6. First Timothy chapter 6 verse 9. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ,
tondu twina maandiko maingi muno megie ukoroku na nigwenda tumahutie mothe uguo tutigucokera muno. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, no andu aria mendaga gutongari, ta thikiriria, ni kugwa magwaga magerio-ini, ona mutego-ini, magathukio ni meririria maingi ma urimu. Ugai ameni. Magathukio ni meririria maingi ma urimu. Meririria mariku? O maria mathukagia andu. Meririria maya moka mageka atia? Makamaninukia, magatuma more biu o ta mahorokete thiini wamo. Ati o ta mahorokete thiini wamo. Mwathani arogocwo muno. Kiugo kia Ngai kiroiga thiini wa raini ya 10, tondu riri kwiririria mbia ni kihumo kia mauru ma mithemba yothe, na andu amwe tondu wa kuhahanya mbia uguo ni matwaririirio njira-ini njuru, magatigana na urutani wa witikio, na ni gwetheca methecete ngoro na kieha kiingi. Ngai aronjiguirira tha. Ngai witu arotuiguirira tha. Na ni njui ni twanyita hau. Reke ngucokerere ringi nigetha unyite wega. Timotheo wa mbere 6 kwambiriria 9, na tuli thiini wa kigongona kia ukoroku. No andu aria mendaga gutongari, ati ni kugwa magwaga magerio-ini ona mutego-ini, magathukio ni meririria maingi ma urimu, o maria mathukagia andu, namo makamaninukia magatuma more biu o ta mahorokete thiini wamo. Tondu riri kwiririria mbia ni kihumo kia mauru ma mithemba yothe, na andu amwe tondu wa kuhahanya mbia uguo ni matwaririirio njira-ini njuru, magatigana na urutani wa witikio, na ni gwitheca methecete ngoro na kieha kiingi. Ni twaiguanira ariu na aria ithe witu? No igua kiugo kia Ngai uria kiroiga? Andu aria mendaga gutonga na njira itari na kiene, na njira itari na kiguni, ati ni kugwa magwaga magerio-ini. Na nikio gitumaga wone ona thirikari-ini andu magwete magerio-ini, kambuni-ini, makanitha-ini, andu magwita magerio-ini, kigeranio-ini kinene, makagwa kigeranio-ini kia mbeca. Na magwa kigeranio-ini kia mbeca, ariu na aria ithe witu, tondu wa gukorokera, maikaraga ta mahorokerete thiini wa undu ucio. Tondu kwiririria mbia ni kihumo kia mauru ma mithemba yothe, na ti njuru, ithuothe ni tuciendete. Ngai witu ni mwihokeku. Andu amwe, no igua ni andu amwe tiwe, kwaya gukorwo ni andu amwe aria ui, tondu wa kuhahanya mbia uguo ni matwaririirio njira-ini njuru. Ungitongorio ni mundu greedy kanitha-ini, andu othe ni makorokaga. Ungitongorio ni muthamaki greedy, uici utambaga kundu guothe. Mwathani arogocwo. Andu othe makaiyurwo ni roho wa ukoroku. Ona nie ndiho. Ngai arotuteithia ariu na aria ithe witu, tondu kigongona giki no gituhorokerie, gituingirie gikuo-ini na thina-ini munene. Kuhorokera ni kuga ni handu utangihota kwiruta. Kuhorokera ni handu utangihota kuma. Ngai witu arotuiguirira tha.
Uhoro wa ukoroku wonekaga na njira cia mithemba miingi. Ni hari mundu umwe wa gwitu wari na nduka na niwe wari na nduka nene. Ungiathiire ukombe mutu na sukari, sukari kilo 1, mutu kilo 2 wa mbembe, wa ngano, thabuni, akiandika ibuku-ini riake ritiakoragwo rikiringana na riaku. Reke akoragwo akiandika tondu ni arona torariganirwo ni sukari kilo 2, akongerera kilo yake, akongerera mutu wake, agathii ongereire tondu ari mundu mukoroku. Mundu ucio na gikuo giake akuire ikarire giti uguo ekite guoko uguo akioya mbeca ona ndaninite mieri ina kuma akua. Mbeca cia maheni, ukoroku ni utumaga mundu ahorokere, akihorokeria nginya ciana ciake undu-ini ucio, akihorokeria aria maciaranirwo undu-ini ucio, tondu othe amonirie wendia na uguri wa utunyani. Ngai witu ni atuiguirire tha. Tari gwitu githunguri ndithimaga nyama, githunguri ndithimaga nyama tondu kilo 1 ya githunguri ti undu umwe na ya haha thiaga ha Wacira. Ya ha Wacira uriagwo kahona na ugatigia na ugakua. Githunguri na ndungiria ndiui ratiri ciana kuu gicagi-ini ni ikoragwo cie tofauti. Kuiya na ratiri ni ukoroku ni gugutuma uhorokere maundu-ini. Ni uthiaga ugathimirwo kilo ya nyama, ugakora thiini wa kilo-ini iyo ni uyitwo gramu 250 kana gramu 300. Agithia gikiiyaga mundu gramu 300 ri andu ana ri ni kilo na nuthu ici agaikia muhuko. Na ndona kindu kiuru tokoroku wa mbeca ni utumaga mundu ahorokere kundu kuingi muno. Hindi mwe he muthuri umwe wamenyerete kuiyaga andu nyama kuria githunguri handu njui, no ndaninaga mweri atetemete kara kamwe, ciara ciake ciothe ciahanaga banga. Ni no ni mweri ungikona mundu uretinangia uguo akigura akiendia nyama ni uici wa nyama. Thimaga nyama uria yagiriire na ratiri uria yagiriire. Akija ni mahiga uria mahana, ngimwira marore. Bwana asifiwe sana. Tondu ni wega kwira mundu uhoro uria wi wama. Ugathii kuri atumia aria mendagia cereal, mwari wa ithe witu mwathani erogocwo, na ira ndinakuona kanitha na ndirari na bata nawe ndibakimenya we ndukiri mwena wa cereal. Ugakoraga nduraguithia mboco kilo wega uria yagiriire, ni uraia na grams. Ucio ni ukoroku na ni murege nginya ni munabii Isaia uhoro wa kuiya na kilo. Maundu macio no wone tari maundu manyinyi na no wone tari ugi kuiya andu grams nyinyi. Ni ukoroku ungituma uhorokere kundu kuritu muno, no kuria no kuriire mbeu yaku. Andu aria mwendagia iria mwathani erogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ukoraga mundu arendia iria, no iria ni lita 1, nuthu ni mai. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ni ndirikanaga kuhindana ndendagia iria Bahati. Ndi iria riagite muno miaka iyo ya tene, tukendagia iria. Ndakorirwo da introduce ni family imwe murimo, sister yake makihe wira
na nĩ mandihaga wega by then tondũ mandihaga ciringi 25 mũthenya. Mũtumia ũcio ndetĩkagĩra gwĩkĩra iria rĩake maĩ. No ithuĩ twĩna brother yake andũ a Ngai tondũ nĩ twakĩhonokire githĩ ti wega kumbũra. Niĩ nĩ ndekĩrĩte maita maigana ũna. Na rita rĩa mbere rekĩra ngona arĩ mbeca njega mũno, ndatigĩrwo iria. Rĩa kerĩ ndekĩra ngĩona arĩ ũndũ mwega mũno. Rĩa gatatũ ngĩthiĩ na bara ngĩnyitwo nĩ kanjũ. Mbeca iria ciothe ndekĩrĩte iria tondũ nĩcio ciarĩ mũhuko, nĩcio makuire maĩ, iria ndekĩrĩte maĩ. Ngĩcoka ndakarĩte mũno, ndingiuga nĩ ngũnyitĩtwo tondũ ngũria atĩrĩrĩ, maheire kĩ nĩgetha makũrekie, tondũ Kenya nĩ kũrĩ kaũndũ kau, indĩ tũtiarĩ akũre we. Mwathani arogocwo. Ngĩigua guoya nginya na ũhoro wa kwendia iria na kũrũria iria Bahati. Kũu guothe njũrũrĩtie iria mũno, Jamhuri, Bahati, area yothe, ma stage mothe ma Bahati ndĩrĩ stage itoĩ. Ndetagwo mtu wa maziwa. Mtu wa maziwa. Bwana asifiwe sana. Nikakutana na kanjũ wazee. Ndoirwo igũrũ ndateithirio nĩ mũtumia wĩ hau wetagwo mama Irũngũ akĩmatiganai na ũcio nĩ mwana wakwa. No mbeca nĩ maborete. Na nĩ iria ciothe mama ndekĩrĩte maĩ. Tondũ ndageretie ngekĩra tũmaĩ tũnini, ngekĩra kilo lita ta 4. Lita 4 ũkĩendetie lita 50 ndũrĩ na merĩ maku ma Jomo. Bwana asifiwe sana. Kũndũ kũu guothe nĩkuo tũgerete. Nĩ Ngai ũtũkũrĩte ariũ na ithe witũ. Ndũkanetue special. Korwo ũrĩ we. Rĩu na brother ya mũtwandĩki nĩ ndamwĩrire tũtigekĩre iria maĩ. Niĩ ndiamwĩrire ndĩrarĩ mũnyite, ndamwĩrire niĩ ndĩraigua ta ndĩrahonokire biũ. Cha ukweli. Mungu hapa, nĩguo ndamwĩrire. Mungu hapa. Akanjũragia Mungu hapa ni kusema nini? Tondũ niĩ ndonete nĩ ndaikio kĩrori-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngimwĩra Mungu hapa ananiongelesha tusiweke maziwa maji. No nĩ thĩna ũrĩa ndĩte, Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kuma ndatiga gwĩkĩra iria maĩ, ndianyitirwo rĩngĩ. Ona ndioririo. Na nĩ tene tondũ kwarĩ 90s. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũkoroku wa mbeca, wa ũtonga wa narua, ũrĩa ũtũmaga andũ mahorokere. Ngĩandĩkwo matatũ-inĩ, nĩ nyendaga kũrutana na niĩ, tondũ nĩ kuongeretio nĩ Ngai. Ndũgecirie atĩ ndĩroimire igũrũ ũguo atĩ ndĩ mũgima ũguo. Njiarĩtwo ta ũrĩa mũciarĩtwo. Mĩeri 9 na gũkiura mweri wa 10 hĩndĩ ĩyo ndaciarirwo. Bwana asifiwe sana. Mbura yarĩ nene mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩandĩkwo matatũ-inĩ. Matatũ-inĩ nĩkuo nderutĩire ngari. Ngĩandĩkwo kuma Gĩthũngũri nginya Nairobi. Hĩndĩ ĩyo twakuagĩra kũrĩa Machakos. Kũrĩa Machakos kĩanda kũrĩa na kũu Gĩkomba. Nĩkuo stage ciothe ciarĩ. Ndĩ wa tene Nairobi. Rĩu nĩ ndakenire mũno ndandĩkwo Makanga. Ngari ĩyo yarĩ ya mũndũ wa gwitũ. Bwana asifiwe sana. No ngĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ gũkoragwo na mbeca ciĩtagwo matumbo. No aigua. Ngĩrigwo matumbo rĩ, ndaigua makĩrana atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ekũreka tuone matumbo. Tondũ nĩwe ũrandĩka rĩthiti. Mũthuri ũcio nĩ anjĩhokete mũno. Na ikĩo ndũkanehoke mũndũ biũ. Anjĩhokete tondũ wa kanitha. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mwamũre no ndarĩ mwamũre kweri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa kĩgongona gĩa ũkoroku. Nĩguo ndaikaririo thĩ, nĩ ikanga rĩrĩa twakoragwo narĩo. Rĩkĩnjĩra we nawe rĩ, wakĩandĩka mbeca ciothe rĩthiti-inĩ rĩ, cia matumbo irionekaga kũ. Ngĩmũria, matumbo ni ile pesa yenye haijaingizwa kwa risiti.
akĩnjĩra ĩ nĩ icio. Mũthenya ũmwe ngĩaga kũingĩria andũ a Ngai, ngĩona atĩrĩrĩ, ndĩrarĩhwo igana rĩa 50 mũthenya, nĩ ndongerera 250. Ndĩrenda kuonia tama ũrĩa yũkaga. Macio akĩrĩ 400 andũ a baba. Ngĩsave. Ngĩgũra jeans ciho cietagwo no excuses. Tondũ nĩ ndendete gũthera kuma tene. Safco jeans na kĩũguo. Kada ya matatũ na Godfather. Niĩ ndĩ wa Godfather kuma tene. Ona ũgĩũka kuma Rũraya please ũkanjũkĩra nayo. Tarĩu iria ciĩ gũkũ ciothe ciumĩte na kũu. Ũkareherwo kuma Ireland, ũkareherwo kuma UK, na nĩ ndĩciĩkĩraga na nĩ ndĩciendete. Kengwĩre. Jeans ĩyo rĩ, jacket ĩyo ya no excuse na mũbuto ũcio wa jean yayo ndacigũrĩte kũndũ gwĩtagwo Uhuru Market gwa Tharirio, kũrĩa ndungata ya Ngai Bishop Arthur Kitonga ambĩrĩirie kanitha. Ĩgĩtuĩka nĩ ya itũũra rĩo. Mwanake arika rĩakwa, ũyũ wahoyaga Saturday no, ũyũ wahoyaga Saturday no, ndimire ndĩmĩkĩrĩte maita merĩ. Ũrĩa wanjokeirie rĩ, anjokeirie acinĩte yothe na njiki. Nginya nguo ĩrĩa ũkũgũrĩte ĩkahorokera, tondũ nĩ ya ũici. Mwathani arogocwo. Ona yatuĩka ya itũũra rĩothe, no kamakia na ke mũno hotete kũgũra jeans na Reebok. Magongona mokoroku manatũma tũthire na tũthĩne ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndĩmwĩraga ũrĩa njĩkĩte. Na niĩ ngoragwo ngiumbũra, na baba nĩ akenagio nĩ ngoro ĩno. Hallelujah. Nĩ tondũ wa kumbũra. Onawe nĩ njũĩte ũkorwo wananengerwo iria, ũkongerera tũmaĩ. Ũkanyuĩra na hau thutha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magongona mokoroku. Na Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ. Tondũ nĩ Ngai ũtũkũrĩte. Na tũkũre kĩgongona-inĩ gĩa ũkoroku. Ũguo maandĩko maroiga nĩguo. Wambagĩrĩria kũgĩa na tamaa kahora kahora. Kahora kahora. Ũiyaga mũgũnda wa mbere. Ũkaiya wa kerĩ. Ũkaiya wa gatatũ. Ũkaiya wa kana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na onendia mũgũnda mũtikanoige mũtingĩcokia mbeca, cokiai mbeca cia tĩri. Mũngĩgiana na mũndũ. Rudisha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kaba keriraga nowe ndũkanerire. Nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai. Ngai witũ arotũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ no andũ arĩa mendaga gũtonga-rĩ, nĩ kũgwa magũaga magerio-inĩ. Ũira wa ma nĩ kũgwa andũ magũaga magerio-inĩ. Ona mũtego-inĩ magathũkio nĩ merirĩria maingĩ ma ũrimũ. O marĩa mathũkagia andũ. Namo makamaninũkia magatũma more biũ o ta mahorokerete thĩinĩ wamo. Ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ndathiaga na matatũ cia Kiambu Gĩthũngũri. Mbathi ĩyo yagũrĩtwo nĩ andũ erĩ. Ũmwe wao akĩrwara na agĩkoma thibitarĩ. Agĩkoma M-Pesa. Akoma M-Pesa-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ndarutĩtwo ũhoro wa matumbo. Nĩ mwaigua andũ a Ngai na tũmanagu. Nĩ ndamenyete ũhoro wa tũmatumbo. Ngai ateithagie matereba na makanga. Agĩkoma wiki igĩrĩ we, tũgĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ kũmuona. Pati no ũcio ũngĩ wakĩoka. Rĩu niĩ ngaiguaga mũthuri ũcio nĩ mũrwaru, na reke ngwĩre mbeũ ya Ngai nĩ nditũ, nĩ kwaragĩria. Ngĩmera atĩrĩrĩ, kiumia gĩkĩ-rĩ, gũtigũkorwo na matumbo, tondũ mũthee nĩ mũrwaru na nĩ akomete thibitarĩ.
na nĩ magũtiakorirwo na matumbo ngĩcokanĩrĩria mbeca nĩ ndathiaga nginya bengi na ngiuga niĩ ndikwenda mbeca ici ciao cia matumbo ni kaba matumbo maikare ona kuma hĩndĩ ndire ya matumbo niĩ ona mũthĩ nyonaga matumbo macio ngona tarĩ mo marĩa to cietagwo matumbo na nĩ matwarĩra ngima ya matumbo na ndengu Ngai arotũiguĩrĩra tha rĩu matũmire mene nyama cia matumbo wĩra wa makanga watũmire ngamena nyama cia matumbo nginya no mũthĩ nĩ njiguaga ndiracienda rĩngĩ atũmire ngorano na Ngai Bwana asifiwe sana na no wathe kũmena kĩndũ gũkĩmenera ũkaigua ndũrenda ũndũ ũcio tondũ iragũcokia kũndũ woimire no ngira Ngai akĩheage nyama twathi kũmuona thibitarĩ rĩ mũndũ ũcio kapatina wake rĩ agĩkena mũno akĩnjĩra Gĩthirĩ nĩ ũrutĩte wĩra mwega na mbeca icio nĩ nyingĩ cia ciumia 2 ndaririkana ma nĩ harĩ cia matumbo itarĩ njeherie ndereba ndaranjarĩria ikanga rĩrĩ rĩtiranjarĩria tondũ ndambĩrĩirie gũtua matua makwa na kũrũgama tani to ngari-inĩ ĩyo nĩ ndaikarire Bwana asifiwe sana na ndatua matua nĩ ndoimire ho na kanyũmba njakĩte kanyũmba ka marebe mĩena na igũrũ we mũndũrũme nĩ kwĩbanga rĩu nake ũrĩa twatwarĩire mũrwaru rĩ tũkĩmwĩra ĩhĩ ciumia icio 2 rĩ nĩ tũgĩthũkũmĩte 5,000 na ngari rĩ ĩna ndithũrũ na nĩ thiĩte service na your partner agĩũka rĩ nĩ atũheire mũndũ 100 atwĩra nĩ tũrutĩte wĩra mwega anegenirie partner wake twĩ hau to nake ahanaga o ta ithuĩ hĩndĩ ya matumbo nĩ partner ũrĩa mũigaga wĩra nake agakorwo mũkoroku mũno na monete thĩna mũno nĩ ũkoroku ũcio nginya no mũthĩ kũndũ kũngĩ Ngai angeragia nĩ tondũ wa ũrutani wa ihinda ta rĩrĩ akĩmoria ng'ania ũkahea Gĩthirĩ mũndũ 100 atĩ nĩ mathũkũmĩte wega atĩ nĩ kũmacokeria ngatho tondũ matinaiya ũngĩona maigĩte ici bengi rĩ iria maigĩte ticio ikĩrĩ nyingĩ tondũ ndirarĩ kuo ndũrarĩ kuo ngĩigua ndoka thĩ ndaririkana ndirarĩrio nĩ ndereba ndaririkana ndirarĩrio nĩ ikanga nĩ kũregana na mbeca cia matumbo tondũ ngoro nĩ irarega ngoro nĩ irakwĩra we ndũrĩ wa raini ĩyo na ndũkareke ũnyitwo nĩ merirĩria macio ariũ na ithe witũ we ndũrĩ wa rebu ĩyo rĩu nake mwene wĩra atwĩra ũngĩona mũrehete ici rĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ mũrwaru mpca ũngĩona mũrehete ici rĩ iria mũiyĩte nĩcio nyingĩ tondũ nĩ andũ arĩa matarĩ ngatho Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ nĩ wega kũgĩaga na ngatho ona ũrutĩirwo wĩra mwega nĩ mũruti waku wa wĩra menyera ku appreciate nĩ kũrĩ andũ matacokagia ngatho ũcio ndacokirie ngatho na hanini oigire Gĩthirĩ ũngĩona mũigĩte mbeca ici na warie ma iria mũiyĩte nĩcio nyingĩ kĩmwĩra mũthee tũtiyĩte ona gateni ngĩthi kũgweta atĩrĩrĩ ona matumbo nĩoĩ ciĩtagwo cia kũiya ciĩtagwo matumbo ngĩkinywo nĩ ndereba ndagũthirwo kara na ndarĩ na tũratũtwara ba ndagũthirwo kũgũrũ ngĩkira tondũ ndathire ona matumbo tũtirĩte ũici nĩ wĩcukaga ariũ na ithe witũ na rekei twaragie nĩgetha tũgetaũkwo na tũkemenya ndakinywo matumbo rĩtiarĩkire tondũ nĩ ingĩoigire ũcio akĩona ndenda kuga matumbo na ũndũ ũmwe mwega wa ndereba ũcio nĩ athomithirie ngari wega mũno tondũ nderutire na mabathi macio manene Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha roho wa ũkoroku ũtũmaga mũndũ ahorokere na ndirikanaga mũthuri ũcio noima thibitarĩ thutha wa mĩeri 5 mwaka ũmwe ũguo nĩ mahĩtanirie tondũ we nĩ arĩ kaũndũ kau ga ũkoroku ndorũrire makĩgaya na mbeca ngari ĩyo mamĩendia makĩgaya na mbeca
ndaorũrire thĩinĩ wa Machako yothe, ngĩthiĩ nginya Gĩkomba, ngĩbunja thumuni, arĩa moĩ thumuni, nigetha magane 25 cents 25 cents. Gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtigĩra ũrĩa ũngĩ 25 cents. Nĩ wanyita ũrĩa ndĩroiga? Mateni merĩ na ndururu. Haha nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mamoĩ. Peni mbiri na ndururu 25 cents. Ti ciringi 25. Tondũ nĩ njũĩ andũ ta Kĩnyanjui mahota kuga nĩ 25 cents. No Selina nĩ njũĩ nĩoĩ, Mĩrũ wa Inaina nĩ njũĩ nĩ moĩ. Kĩrĩa 25 cents ti 25. Ona Ellen ndangĩkorwo atoĩ 25 cents ekũrĩa Spain. Ngai witũ aromũrathima. Ngĩthiũrũrũka ngĩmoria thumuni rĩ, ngũtinda ngĩetha mateni na nĩ magire, nĩ mateni mambĩrĩria gũthira. Makĩndutithia wĩra mũru mũno, no nĩ ndacokire ngĩgĩciona. Nginya mũthuri ũmwe akĩnjũria tarĩ cia gũthiĩ gũtha mwanake, tarĩ cia gĩũthi, wethire ũguo. Ngĩmwĩra ici nĩ cia thuri maragayana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Rekei tũtige kũhorokera nĩ tondũ wa roho wa ũkoroku. Ona nĩ kũrĩ andũ matacokagia cĩnji. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ mũtugo wa gũcokia cĩnji. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ ngatho ona marutĩirwo wĩra mwega na ũgathakara. Mwathani arogocwo. Ona saruni-inĩ nĩ kũrĩ andũ mathiaga magatiga njuĩrĩ ciao magakorwo nĩ ciendirio. Nĩ roho wa ũkoroku. Wathiĩ gũthima nguo ũgakoraga material yatigara. Ta iho ndatwarĩte ya gũthima thuti yarĩ thaka mũno, ndoimĩte nayo Uganda. Tene mũno ndendagia material icio, no tũgereire kũndũ we. Ngĩũka na thuti material thaka mũno ya gũthima thuti. Na yarĩ nene. Ĩgĩthimwo na ĩgĩkĩigana. Na thuti nĩ ndatumĩirwo wega. Gĩtambaya kĩrĩa gĩatigarire ndakorire bundi agĩkĩrĩte na gũtiarĩ kĩngĩ takĩo. Akĩnjĩra ndĩronire ndĩthime gaka watigia. Ngĩmwĩra nĩ ũkũrĩha material yakwa. You see, roho wa ũkoroku. Rekei tũtige kũhorokera magongona-inĩ marĩa maratũrĩa ma indo ciene ma roho wa ũkoroku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Na roho ũyũ nĩ ũhorokeragia nginya ona arĩa marĩ ũtongoria-inĩ, nĩ ũtũmaga mahorokere. Tondũ mathiaga makĩgĩaga na grade ya kũiya, magathi mahorokerete, makoigithia andũ mbu, magacaithia atumia ndigwa, magacaithia ciana cia ndigwa. Roho ũyũ wa ũkoroku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Na roho wa ũkoroku ndũnyotokagwo. Ũkwerekagĩria ruo-inĩ, ũkerekeria rũciaro rwaku ruo-inĩ, ũkerekeria andũ aku thĩna-inĩ tondũ wa roho wa ũkoroku, na ndũnyotokagwo. Nĩ ũrĩ wanyua maĩ ũtaranyotoka. Ũkanyua maĩ ũkaigua ndũranyotoka, ũkanyua cai ũkaigua ndũranyotoka, ũkageria iria igagatu ndũranyotoka. Ũguo nĩguo roho wa ũkoroku ũhana. Ndũnyotokaga na ndũiganagia mbeca. Ngai arotũiguĩrĩra tha. No thiaga ũguo kariganĩrwo, ũkambĩrĩria gũtunyana nginya kwanyu. Ũgatuo administrator mũgũnda-inĩ wa thoguo kana wa maitũguo. Na tondũ roho wa ũkoroku nĩ watonya, ũkambĩrĩria kũregana title deeds arĩa mũciaranĩirwo nao. Ona ũkambĩrĩria kwendia mĩgũnda ĩtarĩ yaku. Ũkambĩrĩria mbara nditũ mũno, na ũgatuma ũthũ na your brothers arĩa marakũria ciũria na your sisters arĩa marakũria ciũria. Magakũria ng'ania watigĩirwo mũgũnda nĩ baba ũtũnyarire biũ. Tondũ roho wa ũkoroku nĩ watonyire. Wambagĩrĩria gũtonyereria nginya rũciaro rwaku ho. Harĩ amwe matunyirwo mũgũnda haha Kĩnoo.
na angĩ o matunyirwo Kawangware ndĩ Kawangware. Ciana igĩrĩ itigĩirwo ploti cia bata mũno nĩ nyina akĩhurũka, na maciarĩtwo marĩ erĩ. Ciana icio ciarigĩrĩirie gũkoma ibanda-inĩ, no kwa mũnyaka wa Ngai kana gwa kĩrathimo kĩa Ngai, nyũmba nĩ akĩrĩhagia, no mĩgũnda ĩyo mũtumia ũcio nĩ amenyete ta arathiĩ. Andĩkĩte ciana ciake na akandĩka nĩ Maina, na makerwo acio nĩ wene indo. Ũguo ndahotire kũgarũra. No ciana icio nĩ ciagereire ruo-inĩ. Ũmũthĩ nĩ mokire tũkĩhoya nao, mena tata wao ũngĩ, na nĩ tata wa tata ũngĩ wa haraihu, cousin anga ya nyina. No mũthuri ũcio wamũrora, ona arĩte mbeca cia ploti igĩrĩ mĩaka ĩyo yothe, nĩ ahorokeire. Ciana ciake ciambĩrĩirie kũrogota maratathi kũu. Ũguo ciana cia mwarĩ wa nyina ciakomaga mabuba-inĩ, ona ciake ikĩambĩrĩria kũhorokera, onake akĩambĩrĩria kũhorokera. Ariũ na arĩ ithe witũ, tiganai na indo ciene na mũtigane na roho ũkoroku. Ikoragwo na cama rĩrĩa ũtatunyanĩte ũkĩenda gũtunyana, na ũkambĩrĩria plan cia ũrĩa ũkwĩbanga. No watunyana ũkambĩrĩria kũhorokera. Ngai nĩ atũteithie kũrĩa twanatunyana. Ngai nĩ atũteithie kũrĩa twana hahama indo ciene. Tiga kwĩrirĩria kĩndũ gĩtarĩ gĩaku. Iganĩra. Ũrona nginya atumia ũmũthĩ ũyũ maroraga athuri na waya. Ta Gĩkũyũ ĩ haha, na Kawangware ĩ hau, na Kĩnoo ĩ hau, na Gĩtarũ. Na kũu guothe ndagweta ndirĩ kũndũ itathiĩte nĩ kesi ta ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũgakora mũthuri ambatia ngoroba, o rĩrĩ igananĩrie rĩ, agateng'ũrwo, na wateng'ũrwo ũtarĩ mũhĩu. Na reke ngwĩre ũngĩkaigua your sister in law nĩ oimagaraga tũmaũndũ-inĩ tuohoi wa mĩhianano, hoyagĩra your brother mũno, hoyagĩra nyũmba yanyu mũno, tondũ kũu amwerekagĩria gĩkuũ-inĩ kĩa premature death. Regaga na muoyo wa your brother. Ũkoiga ũyũ wokire nĩ mũgeni, ndegũtũninĩra thakame itũ, na ũkarega biũ na ũkarũgama, na ũndũ ũcio ũkaũrutĩra igongona rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, na ndũkananoge. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkoraga your brother nĩ athiĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩu he mwanake my cousin agathikwo Thursday. Ararĩ na 48 years. Ena rori ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ. Ararĩa capa agakua. Warĩa capa we wakua. Na ndoima handũ, ndoima handũ. No nĩ akua. Nĩ akoma thibitarĩ. Tĩ nĩ arĩo nĩ nda. Ngai nĩ atũteithie. Tondũ wa roho wa ũkoroku, na ndũrĩ kũndũ ũtarĩ, ũrĩa athuri-inĩ na ũrĩa atumia-inĩ. Na mũtumia anaingĩria roho wa ũkoroku nĩ ũgwati. Mũthuri anaingĩria roho wa ũkoroku nĩ ũgwati. Ngai arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai arotũhotanĩra. Tareke ngũthomere laini ĩno na ya 10 nĩgetha ũnyite. Tũthenge hau, tũingĩre hau hangĩ, tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ wa magongona marĩa mararĩ andũ. Ndiũĩ kana nĩ wetĩkania na niĩ kĩgongona gĩa ũkoroku nĩ kĩrarĩ andũ. Rĩrĩa ũrona andũ makĩoyanĩra hiũ thĩinĩ wa bamĩrĩ rĩ, nĩ ũndũ wa mĩgũnda rĩ, nĩ ũndũ wa indo rĩ, ciatigĩtwo nĩ aciari ao rĩ, githĩ ti roho wa ũkoroku?
karĩ kĩa marĩa githĩ matiambĩrĩria kũhorokera hau makĩgeria gũtunyana. Ũgakoraga mũciĩ ũcio nĩ wathira. Andũ acio matiaranagĩria, nĩ athuri na atumia akũrũ na matirĩ maranĩria kuma mahikania, tondũ indo cia ithe citũraga igoti-inĩ na mbara-inĩ. Na nĩ tũrĩmenya atĩrĩrĩ, indo ici irũagĩrwo nĩkĩ? Nĩ kũrĩ roho wa kũhandwo thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ indo-inĩ icio, na nĩ kũrĩ roho wa kũrehwo. Ngai arotũteithia nĩgetha tũmenyage atĩrĩrĩ, ona magongona marĩa tũbatiĩ nĩ kũruta, kana nĩ magongona ma kĩmerera, kana nĩ magongona ma kũrehwo nĩ oki. Tondũ kaingĩ oki nĩ mokaga na ũhoro. Tiga ũguo Gĩkũyũ kĩiguithagia atĩ hau mũki nĩwe ũkaga na ũhoro. Nĩ mokaga na nginya ũrogi oki. Mokaga nginya na ũhoro wa kũhunithia. Tondũ nĩo magĩũkaga na ũhoro, mokaga nginya na ũhoro wa kũragithia. Mokaga nginya ũndũ na matarenda ciana ciao ikĩrwo nĩ ciana cia iruao. Ngai arotũteithia na Ngai atũhithe mũno. Na ithuĩ tũtigũkua na mũtigũkua nĩ mũgũtũra muoyo. Mũtũre mũrahaga mawĩko ma Jehova. Nao andũ arĩa mendaga gũtonga-rĩ, nĩ kũgwa magũaga magerio-inĩ, ona mũtego-inĩ, magathũkio nĩ merirĩria maingĩ morimũ, o marĩa mathũkagia andũ. Namo, ta thikĩrĩria ũigue, makamaninũkia, magatũma more biũ, o ta mahorekerete thĩinĩ wamo. Tondũ rĩrĩ, kwĩrirĩria mbia nĩ kĩhumo kĩa maũru ma mĩthemba yothe. Na andũ amwe, tondũ wa kũhahanya mbia, ũguo nĩ matwarĩrĩirio njĩra-inĩ njũru, magatigana na ũrutani wa wĩtĩkio. Na nĩ gwĩtheca methecete ngoro na kĩeha kĩingĩ. Ugai ameni, akorwo nĩ mũranjigua. Na andũ aya mahahanyĩte nginya wĩra wa Ngai. Mahahanyaga makahahanya nginya kĩgongona kĩa Ngai. Tarĩu andũ aingĩ merĩgĩte kũruta gĩcunjĩ-rĩ gĩa 10. Merĩgĩte kũruta sadaka-rĩ, nĩ kũhahanya. Menyerera ndũgataranĩrio ũrĩ thĩinĩ wa magongona marĩa mararĩ andũ nĩ ũndũ wa ũkoroku. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Ũguo rekei tũtige ũrimũ, tondũ nĩguo maandĩko maroiga, niĩ ndiraruma mũndũ, tondũ rĩrĩ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, magathũkio nĩ merirĩria maingĩ ma ũrimũ. Magathũkio nĩ merirĩria maingĩ ma ũrimũ. Merirĩria maingĩ ma ũrimũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei twĩtigithũkanie na magongona marĩa maratũrĩa, tondũ matiratũrĩa ithiki, maratũrĩa na makarĩa ciana citũ. Ngai njiguĩrĩra tha. Na kũrĩa ndanakoroka ũndekere, tondũ nĩ twathwo nĩ kiugo gĩaku, tũtigũkoroka. Atumia manakoroka magakĩgia thuri, thikũ ici to cabaci iraikarĩrwo, ũrarugĩrwo nginya kamũtu ka mũgĩmbĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrarugĩrwo nginya kamũtu ka mũhĩa hau. Ngai nĩ atũteithie. Na ndakwĩrire atĩrĩrĩ, wĩ mũndũrũme, na ndakwĩrire through experience yakwa, kwĩ hĩndĩ ndeĩtaga atĩrĩrĩ, njĩtagwo ithe wa Waithĩra, wa nyina wa Waithĩra, kwa niko nini. Ndũkaneĩte wa mũkagua, wĩĩte wa nyũkwa, no rũmie nyũkwa na thoguo.
kwä ndeätire wa muka wakwa we anga ũcio nĩ mũgiro na thahu kĩ atumia meĩte athuri ao athuri mũtikeĩte akanyu inyuĩ mũrĩ a mami wanyu. Mwathani arogocwo. Na ndĩmwĩraga ũguo tondũ ndĩ mũthuri mũkũrũ rĩu na nĩ wega kwĩĩta wa maitũguo, wĩtanie na nyũkwa kana na thoguo, ndũkaneĩte wa mũkaguo. Athuri nĩ mwaigua, ũngĩkorwo nambia kwĩĩta wa mũkaguo menyerera, na ũrore mĩrĩre yaku na mĩnyuĩre yaku, na andũ anyu mambĩrĩrie gũkũbangĩra tũmaũndũ 1 2 3 nĩ gũthira ũrathira. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tahumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 2, na nĩ ibuku tũgĩthomete mũno nĩgetha rĩu ũrĩtaũkwo wega. Taingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 2. Tĩmarageta kamũcere. Ngai nĩ atũteithie. Kamũcere kau tũtikwenda. Na tũmĩcere nĩ tumĩte tũingĩ fake. Taingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 2 kwanjĩrĩria 1 nginya 2. Nĩ mabuku nĩ ibuku twanathoma mũno na twaneruta ũhoro ũyũ mũno. Tathikĩrĩria ũigue. Tondũ ũmũthĩ twĩ magongona-inĩ marĩa mararĩ andũ. Na tũraria ũhoro wa kĩgongona gĩa ũkoroku. Na wĩikie hau reke ngwĩre na ũngĩkenda kũrutana wega, geria kũrutana nawe. Tondũ nawe kũrĩ o kũndũ wanagera. Ti kuuga atĩ rĩu we wĩ special mũno tondũ nĩ kũrutana ũrarutana. Aca. Na ũndũ ũcio andũ nĩ mathikagĩrĩria mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kaĩ andũ arĩa mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ mena haro-ĩ. Rũcinĩ gwakĩa-rĩ nĩguo mahingagia ũndũ ũcio, amu hinya wa kũwĩka menaguo. Meriragĩria mĩgũnda nĩ tondũ wa ũkoroku na makamĩtunyana, na nyũmba na magathiĩ nacio. Mahinyagĩrĩria mũndũ hamwe na andũ a nyũmba yake, o mwene nyũmba na ũgai wake. Kaĩ andũ arĩa mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ mena haro-ĩ. Rũcinĩ gwakĩa-rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩguo mahingagia ũndũ ũcio, amu hinya wa kũwĩka menaguo. Meriragĩria mĩgũnda na makamĩtunyana, na nyũmba na magathiĩ nacio. Mahinyagĩrĩria mũndũ hamwe na andũ a nyũmba yake, o mwene nyũmba na ũgai wake. Ũhinyagĩrĩria your brother, ũkahatĩrĩria your sister, o your sister ũkamũhatĩrĩria na ũgai wake. Your brother ũkamũhatĩrĩria na ũgai wake. Tondũ wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa ũkoroku. Tondũ wĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũkoroku. Uma kĩgongona-inĩ gĩa ũkoroku. Ũhatagĩrĩrio mũndũ na nyũmba yake na ũgai wake. Kĩrĩa ngĩragaire ũgathiĩ watũrĩte kanini kanini kanini. Ngai arotũteithia. Meriragĩria mĩgũnda na makamĩtunyana, na nyũmba na magathiĩ nacio. Mahinyagĩrĩria mũndũ hamwe na andũ a nyũmba yake, o mwene nyũmba na ũgai wake. Tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ gũthugunda ũũru wa gũũkĩrĩra mũhĩrĩga ũcio. Mũhĩrĩga ũyũ wa ũkoroku nĩ ũgũũkĩrĩrwo nĩ Jehova, ariũ na arĩ ithe witũ.
Ngai nĩ twaigua na nĩ twanyita. Na tondu kiugo gĩaku nĩ kĩerũ hĩndĩ ciothe. Ũkoroku ũrĩa twanakorwo naguo tũkahatĩrĩria arĩa tũciranĩirwo naguo nao. Ngai tũrekere. Na Ngai ũtũiguĩrĩre tha. Mwathani tũiguĩrĩre tha. No ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna mĩgũnda ũregete nayo ya arĩa mũciranĩirwo nayo manengere. No tige kuoya rũni na mũgũnda wa baba wanyu atĩ ũrĩhwo nĩ acio mũkoragwo nao, mũciaranĩirwo nao. Ũcio nĩ ũkoroku. No kwambĩrĩria kũhorokera mũthuri ũyũ. Kwanja we ũrandora, ũkwambĩrĩria kũhorokera. Mũtumia ũkwambĩrĩria kũhorokera. Na haro ya Ngai nĩ ĩgwetereire. No rora ciana ciaku icio ũiyagĩra. Rora ciana icio ũiyagĩra. Rora ciana icio korokagĩra. Ũtigagĩra nĩ ciathiĩ university. Ũgakoraga nĩo marohia arũme bara-inĩ. Nĩo marohia atumia bara-inĩ. Macuga mami na rĩu anga matiĩtagwo ũguo, anga nĩtũimire kũu. Rĩu maretwo atĩa? Ta ndeithiai. Tene metagwo sugar mami, sugar daddy. Anga nĩtwa advance-ire. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Harĩ ũndũ ndĩrerirwo metagwo sponsor. Ta njĩrai andũ a Ngai. Wetereire mwana waku a graduate. Ũgakora nĩ kũhika ahikire. No kai school fees no ũtũmaga Menyerera ndũgakorwo ũrahorokeria ciana nĩ tondũ wa ũkoroku waku. Menyererai, rekei tũmenyerere tũrĩ aciari. Tũtigakorwo atĩ maretwo wanaitwa blessers. Wahumaria nĩguo atwĩra. Acio nĩ karĩ. Rĩu blessers nĩ atumia kana nĩ athuri wahu witũ ta njĩra. Ndĩkenere niĩ nyendaga gwĩkenera. Rĩu kau gatikiuma mũtwe. Inyuĩ ma blessers inyuĩ. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ atũhotanĩre. Wakorwo wĩna indo ciene cokia. Wakorwo wĩna indo cia andũ arĩa mũciranĩirwo nao cokia. Mĩgũnda yene cokia. Atĩugage niĩ nĩ ndatigĩirwo taitũ ndi nĩ mũthee. Akĩnengera kaĩ mwarĩkũ. Ici ngaruta ndenda. Ndakwĩra ũgũthiĩ ũcitige. Na nginya na ihĩĩ ciaku kĩrĩa ikagaĩrwo ikendia ithiĩ bara. Haiya. Menyerera. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Na nĩkĩo ibuku rĩa Mika rĩratwarĩria. Thugundo icio wĩnacio cia gũtunyana mĩgũnda rĩ. Thugundo icio wĩnacio cia gũtunyana nyũmba rĩ. Atĩ meriragĩria mĩgũnda makamĩtunyana. Na nyũmba na magathiĩ nacio. Ngai ona kũrĩa tũrĩ, gitĩra mĩgũnda itũ. Kwanja ihinda rĩrĩ mĩgũnda nĩ ĩraiywo mũno. Gitĩra mĩgũnda itũ Mwathani. No ũgitĩre indo citũ. No ũgitĩre nyũmba citũ. Twetirie indo citũ security. Sana muhimu ũrĩa mahinda marĩa tũrĩ, musimu ũrĩa tũrĩ. Nĩ ũbatiĩ kũhoyagĩra nyũmba ĩyo yaku ũikaraga na ũkomaga. No ne taitũ ndiĩ roimire na nĩ ĩrendia nyũmba ĩyo. Na nĩ maũndũ nyonete. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Indo cia thigino itũ, Ngai ndũkanareke ciywo. Na ndũkanareke ithugundĩrwo ũru. Twagitĩrithia indo citũ na thakame theru ya Gatũrũme. Mĩgũnda itũ twamĩkĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nyũmba citũ twaciĩkĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngari citũ twaciĩkĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tondũ andũ arĩa akoroku nĩ ogĩ mũno. Andũ
Kaĩ andũ arĩa mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ mena haro-ĩ, rũcinĩ gwakĩa-rĩ nĩguo mahingagia ũndũ ũcio, amu hinya wa kũwĩka menaguo. Meriragĩria mĩgũnda na makamĩtunyana, na nyũmba na magathiĩ nacio. Mahinyagĩrĩria mũndũ hamwe na andũ a nyũmba yake, o mwene nyũmba na ũgai wake. Makamũhatĩrĩria tondũ wa ũkoroku. Kĩgongona gĩa ũkoroku. Nĩ kũrĩ andũ matũragia mbara mĩciĩ cia mĩgũnda, atĩ mwaciarirwo mũgĩkora kwanyu kwĩ mbara cia mĩgũnda. Ciana cianyu igĩciarwo imũciarĩte na ikamũtua mbara cia mĩgũnda itarĩ ciathira, tondũ mũtiendaga kũhe tata wanyu wa mũrĩmo na ithe nĩ amũhete. Hĩndĩ ĩyo tirĩa gwagĩtuĩkaga airĩtu matigayaga mĩgũnda, mũtirenda kũhe. Andũ a Ngai, tigai roho wa ũkoroku. Mũgũnda waku na ũrĩa ũngĩikara hihi mĩaka mĩingĩ nĩ 3/6 harĩa ũgathikwo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Meriragĩria mĩgũnda na makamĩtunyana. Meriragĩria nyũmba na magatunyana. Ta rũgendo rũrũ athuri nĩ arĩrie. Nĩndĩronire ona haha Kĩambu gũkĩenda gũtunyanwo mũgũnda harĩa kĩrĩa Paradise Lost. Ai, Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũririkana mũno. Ngona ngĩambĩrĩria kũhinga mabuku-rĩ, kũrĩ ũndũ wangia. Haleluya. Tigai kũnyarira ciana cia ndigwa. Tigai kũnyarira athuri a ndigwa. Tigai kũnyarira atumia a ndigwa, tondũ na ciana icio mũraiyĩra ciahota gũkaga kũmũtua. Ũtonga ũcio ũrenda gwetha ngumo naguo nĩ ũtonga mũritũ. Wahota kwaga gũtuĩka ũteithio waku. Haleluya. Nĩ tũratũra na andũ a Ngai. Tũrathoma ũhoro wa magongona marĩa mararĩ andũ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, kana kwanyu we nĩ wakorete cira wa mũgũnda na ndũrĩ wathira, na nginya mwanake waku na mũirĩtu waku nĩ mahikĩte na makahikania, ũrorete gwĩtwo maitũ, no mũgũnda wanyu-rĩ ndũrĩ wanina cira, tondũ roho wa ũkoroku nĩ wagĩire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na indo ici tũrarũĩra-rĩ, aciari itũ maciethaga na mũthiori. Na atumia cia tene-rĩ, a mami witũ na arĩa angĩ na mami wanyu na a baba wanyu-rĩ, sana mwena-inĩ wa atumia-rĩ, wakoraga mũtumia ararĩma tũnyeni akendia ciringi, kohe ciringi kana kohe thumuni, na nĩ kwagũrĩte mũgũnda ũcio nako, nawe ũheagwo mamirioni na ndũrĩ ũndũ wĩkaga, no kũrĩa na kũnyua ta Belisazaru mũriũ wa Nebukadinezaru. Ũkĩraga andũ warĩmire tene kũ? Na arĩa marĩmĩte mĩgũnda yao nĩo mũrarũĩra, na nĩyo ningĩ ũrenda gũtunyana. We nĩwe ũkiragia andũ ũkĩmeraga metha nĩ igeme, heo metha nĩ igeme, metha igeme metha, mahũa. No rĩrĩ, wĩ mũtunyani, ũragemia metha na kũu ũkenie arũme, ũkenie thuria ciaku, ũkenie arũme aku na indo cia gũtunyana. Menyerera. Na indo cia ũkoroku, indo cia ũhahami.
na ndiretekia no tubangirwo ni tukubangirwo program ya kwenda mbeca. Andu aria mendete mbeca tondu gikoragwo kiri kigongona kiritu muno, na ti uru kwenda mbeca tugagithomithia na njira ya Roho Mutheru. Mwathani arogocwo tondu tucibatarite ithuothe, ona ni ndicibatarite muno, no undu wothe turutanaga nigetha ukamenyerera ngoro yaku na meciria maku ndukae gwikora wi undu-ini muritu ukagiria wone Ngai. Mwathani arotuiguirira tha. Humburia na nie thiini wa ibuku ria Luka, Luka 12 niho ndi. Luka 12 kwambiriria 15 na ukandika handu mabuku macio nigetha ugatigwo ukimathoma wega wi wiki, to ni ngukorwo nawe o mathaa meri, na mathaa macio meri ni maiganu kirathi kiu, to na kirathi kia primary twagithomaga 45 minutes ama 35 minutes, na ugakorwo nyitite mathabu mothe. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Luka 12, Luke chapter number 12 verse 15. Luke chapter number 12 verse 15. Agikimera atiri wimenyagirirei niguo mutikanagie na ritho riraya ona atia. Ni undu muoyo wa mundu nduonekaga undu wa uria indo cingihite iria ari nacio. Muoyo wa mundu nduonekaga ariu na ithe witu ni tondu wa indo iria mundu ari nacio. Akimagerekaniria ngerekano akiuga atiri mugunda wa mundu muna wari gitonga ni waciarire muno. Nake akira na ngoro yake atiri ngugika atia ni undu ndire na handu ha kugethera magetha makwa. Akimagerekaniria ngerekano akiuga atiri mugunda wa mundu muna wari gitonga ni waciarire muno. Nake akira na ngoro atiri ngugika atia ni undu ndire na handu ha kugethera magetha makwa. Eciririe atia? Bwana asifiwe sana. Takituthomera ini ya 18 na 19. Agicoka akiuga atiri ngwika ũ. Haleluya. Mwiro wa ngoro, meciria mathuku, na nikio Jeremia atwiraga tuhoe twake micii na tumiture. Oi tondu nitugia na mwiro riu ni ndahuruka ndigaka ringi, ni ndakinya mwisho. Agicoka akiuga atiri ngwika ũ, ni ngutharithia makumbi makwa njoke njakithie mangi manene kurimo, na ni ngaita irio ciakwa ciothe thiini wamo, ona indo ciakwa ciothe ndicige kuo. Ngai tuiguirire tha tondu ona korwo na miiro mingi. Inyuĩ indo icio wina cio ti ciaku, no wĩĩre ni ukurega nacio na ndũĩ rũciũ ũrĩa gũikarĩte. Reke tucokere laini ĩyo. Agicoka akiuga atiri ngwika ũ, uthikiririe muno, ni ngutharithia makumbi makwa njoke njakithie mangi manene kurimo, na ni ngaita irio ciakwa ciothe thiini wamo. Ni ngaita irio ciakwa ciothe thiini wamo, tondu arona uria tongete na uria mugunda wagirite, na uria mbembe irutite imirite, irutite mura itagwo uguo, ona indo ciakwa ciothe ndicige kuo. Na ndĩĩre na ngoro yakwa atiri ngoro ĩno, ugai amen, ngoro ĩno ta wĩĩte na ngoro yaku, ngoro ĩno ya gĩthirĩ wĩna indo nyingĩ, njige cia kũigana mĩaka mĩingĩ, hurũka ũrĩage na ũnyuage na ũcanjamũkage. No rĩrĩ Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, we kĩrimũ gĩkĩ ũtukũ ũyũ nĩ ũgwĩtio ngoro yaku, nacio indo icio wĩhaire rĩ igagĩtuĩka ciaũ.
ariũ na arĩ ithe witũ. Indo ici tũraiya ici tũrehaĩra rĩ, igũgĩtuĩka ciaũ. Ngoro yaku ĩngĩtio nĩ Ngai rĩ, ũngĩtio muoyo waku nĩ mũkũhei rĩ, ĩtona muoyo nĩ kũheo hetwo. Nũĩ nginya ona hinya wa gũikia ngundi ũguo nĩ kũheo hetwo. Nĩ ũramenya nginya hinya wa kwambararia moko ũguo nĩ kũheo hetwo. Ũngĩgĩtio meciria maku na wĩtio ngoro yaku rĩ, nacio indo icio wĩhaĩire rĩ, icio korokeire rĩ, igũgĩtuĩka ciaũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ na ndĩĩre na ngoro yakwa atĩrĩ, ngoro ĩno, wĩna indo nyingĩ njige cia kũigana mĩaka mĩingĩ, hurũka ũrĩage, no nyuage mĩaka mĩingĩ, no canjamũkage, wenda gũthiĩ merĩ na kuna ũgathiĩ, wenda gũthiĩ makinya ndaci-inĩ ũgathiĩ, tondũ indo nĩ nyingĩ, ũcanjamũkage. No rĩrĩ, Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, we kĩrimũ gĩkĩ, ũtukũ o ũyũ nĩ ũgwĩtio ngoro yaku, nacio indo icio wĩhaĩire rĩ, igagĩtuĩka ciaũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, indo ici ndakorokera ndĩ gĩthirĩ rĩ, igagĩtuĩka ciaũ ngoro yaku ĩngĩoywo nĩ mweneyo. Ngai ndũtũiguĩrĩre tha na ũtũrekere kũrĩa twanakorokera indo. Tondũ gũkorokera indo kwanatũma andũ makue premature death. Reke ngũrute hanini ũhoro wa mĩrimũ. Ĩmwe ndanamũthomithia ũhoro wayo. Nĩ ngũthomithĩtie ũhoro wa stroke ya left na ya right. Nĩwona mũrimũ wa heart attack, menyera ndũkanakorwo nĩ kĩndũ ũrĩte kĩene, ũikaraga ũgathitũka. Kana nĩ mũndũ waitire thakame, ũikaraga ũgathitũka ũkaigua ndekire atĩa. Ũkona mũthigari ahĩtũka na wĩ ngari-inĩ yaku, ũkainamĩrĩra, ũkona tarĩ we ũrethwo. Ona mĩrimũ ĩyo no tũkũmenya ũhoro wayo, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ magongona marĩa maratũrĩa, marĩa mararĩ andũ, na nĩ magongona maritũ mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, marĩa matũrigicĩirie, marĩa maratuma thutha. Na nĩ mabatiĩ gũtweherera meciria-inĩ maitũ, ona ngoro-inĩ citũ, ona muonere-inĩ witũ wa maũndũ. Rekei tũtige roho wa ũkoroku. Rekei tũtige roho wa ũkoroku. Tondũ twatiga roho wa ũkoroku, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũgũkinyia matukũ o twĩonagĩra maũndũ ma ũtugi wa Ngai. Maandĩko marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu na makaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ũhoro wa mũndũ gũkorwo akĩonera maũndũ marĩa mega. Atĩ no kĩrĩkĩrĩro, tondũ nĩ kĩũria kĩho, andũ arĩa aganu marekagwo matũũre muoyo nĩkĩ? Meyonagĩrwo maũndũ mega, no nĩ meciria ma ũkoroku makoragwo makĩona maũndũ macio me mega. Indo cia kũiya rĩ, ũngĩkĩona ci njega nakĩ? Indo cia gũtunyana rĩ, ũngĩkĩona ci njega nakĩ? Agĩkĩmera atĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei nĩguo mũtikanagĩe na ritho rĩraya ona atĩa. Nĩ ũndũ muoyo wa mũndũ, thikĩrĩriai andũ a Ngai, ndamũthaitha mũthikĩrĩrie. Agĩkĩmera atĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei nĩguo mũtikanagĩe na ritho rĩraya. Ritho rĩraya nĩ rĩakĩ? Rĩa gũkorokera indo. Ona atĩa, nĩ ũndũ muoyo wa mũndũ nduonekaga nĩ ũndũ wa ũrĩa indo cingĩhĩte iria arĩ nacio. Akĩmagerekanĩria ngerekano akiuga atĩrĩ, mũgũnda wa mũndũ mũna warĩ gĩtonga nĩ waciarire mũno. Nake akĩĩra na ngoro atĩrĩ, ngũgĩka atĩa nĩ ũndũ ndirĩ na handũ ha kũgethera magetha makwa.
he mutumia mwe turahoire nake ira aranjira bishop tuturite tuhoete heo marua ma guikara bururi uyu na nie ndimwitikireku ni kuruta igongona ria Ngai kunjitikira kureka njitikirike bururi-ini wa ugeni kuria Ngai andehire ndiramwira ika otoria kuhotithio ni Ngai ni hoete miaka mingi hakuhi miaka 8 kini miaka 18 ni miaka 8 miaka 8 na 9 kesi igathikwa wakiri agatukerwo atia no riu finally ruo-ini ruru andu maracokio ruo-ini ruru andu maraingatwo riria twahoire na riria ndetikirie kwi Ngai uhuthagira kihoto ni ndiraheirwo kibande kia bururi uyu leke tucokie ngatho njitikiria ndute igongona ria ngatho igongona ria gwitikirio ni Ngai gukorwo ndi bururi-ini uyu na kuheo marua tu njire Ngai ni thengio ndakimane tukwaria ke twambe tuhoe Ngai witu ni mwihokeku nigetha akinye hau ajire reke ngumburire henetio ni arume tatatu arume tigaga ikuhenia atumia airitu anyinyi atumia akuru nganeana mbeca roho wokoroku na rajira undu umwe uria wahenirie wa mbere acokire Kenya okire Kenya gucera tondu yakire na marua onire accident ndoimire gitanda-ini ono muthi ndari ahota gucoka bururi-ini ucio tondu ni atumire ni wahorokera mundu aretha mbeca ciake na mathina nyumurire anga kandi cio ya gwanga kikio na mandiko moigite atiriri ndukanahitithie mugeni njira mugeni ni mundu wothe utoyo undu niguo gucokerithia mathani yugite andu aingi manahitithio njira undu matoi makahenio makaheneka nawe ukahorokera Ngai witoro tuigwirira tha na Ngai aturekere kuria tuhenanitie kuria tunite watho wa Ngai kuria tukorokete ariu na aithe witu Ngai ni atuigwirire tha tereke ngwire undu ruo ruriaga mwene thina ni wa thi yothe ruo ruriaga mwene no thina ni wa thi yothe Ngai ni atuteithie muno Ngai ni aturirikana muno tutige gukorokera indo itari citu na tutige kwigutha githuri na tutige kugia na ritho riraya tondu twagia na ritho riraya muoyo wa mundu nduonekaga ni undu wa uria indo cingihite muoyo wa mundu nduonekaga ni uria indo cia muoyo cia mundu cingihite tutige kugia na ritho riraya na tutige mwitio wa kwigutha githuri mutikanagie na ritho riraya ona atia ni undu muoyo wa mundu nduonekaga ni undu wa uria indo cingihite iria ri nacio agikimagerekaniria ngerekano ino ni ngerekano amagerekanirie akiuga atiri mugunda wa mundu muna
warĩ gĩtonga nĩ waciarire mũno. Nake akĩĩra na ngoro atĩrĩ, ngũgĩka atĩa nĩ ũndũ ndirĩ na handũ ha kũgethera magetha makwa, nĩ ũrĩa ndĩrona maingĩhĩte. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, agĩcoka akiuga atĩrĩ, ngwĩka ũũ, nĩ ngũtharithia makũmbĩ makwa njoke njakithie mangĩ manene kũrĩ mo, na nĩ ngaita irio ciakwa ciothe thĩinĩ wamo, ona indo ciakwa ciothe ndĩcige kuo, na ndĩĩre na ngoro yakwa atĩrĩ, ngoro ĩno wĩna indo nyingĩ njige cia kũigana mĩaka mĩingĩ, hurũka ũrĩage na ũnyuage na ũcanjamũkage. No rĩrĩ Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, we kĩrimũ gĩkĩ, ũtukũ o ũyũ nĩ ũgwĩtio ngoro yaku, na cio indo icio wĩhaĩire-rĩ igagĩtuĩka ciaũ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Taingĩra thĩinĩ wa Thimo 21, Thimo 11, sorry. Taingĩra thĩinĩ wa Thimo. Ingĩra thĩinĩ wa Thimo na ndũkarege mũndũ wa Ngai. Tũgũthoma o raini ĩmwe tu. Thimo 11. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kũrĩ ũitangaga na akongererekaga makĩria, na kũrĩ ũthunaga gũkĩra kwagĩra, na no gũthĩna athĩnaga. Ndĩrona kĩndũ kĩũru ta gũthĩna ngoro, ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩu ona andũ arĩa maiyĩte mĩgũnda mĩingĩ ona bũrũri-inĩ, ona arĩa maiyĩte indo cia andũ nyingĩ, matirĩ riri, nĩ athĩnu ngoro. Kũrĩ ũitangaga na akongererekaga makĩria, no kũrĩ ũthunaga gũkĩra kwagĩra, na no gũthĩna athĩnaga. No gũthiĩ athiaga na mbere na gũthĩna, magathĩna ngoro. Ũkoraga mũndũ ũguo ũkarigwo, Ngai, ũyũ nĩkĩ? Mũgongo ũhana ta wĩ nda na nda ĩhana ta ĩ mũgongo. Nũ ũyũ rĩu Mwathani wathira ũũ? Nĩ gũthĩna ngoro. Tondũ wohahami na nĩ tondũ wa roho wa ũkoroku. Ũkonaga andũ othe nĩ marahiũria kĩongo, magai mũndũ ũcio nĩ akoroka mũno, nake nĩ athira. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũteithia. Kũrĩ ũitangaga na akongererekaga makĩria, na kũrĩ ũthunaga gũkĩra kwagĩra, na no gũthĩna athĩnaga. Ngai arotũteithia. Ngai aroria andũ kũiganĩra na kũmwĩhoka mũno, na makĩria kũheana. Wa ngoro ngamini nĩ kũnoria arĩnoragio, no ũrĩa ũkundanagia maĩ, we nake no arĩkundagio. Tuĩka mũheani. Mũrega na mbembe aigĩte nĩ arĩgekagwo nĩ kĩrĩndĩ, ĩndĩ ũrĩa ũciendagia nĩ kĩrathimo kĩrĩmũikaraga mũtwe-inĩ. Haleluya. No igua werwo kĩ? Mbembe. Ũrĩa ũcaragĩrĩria o maũndũ mega nĩ ũtugi aremathĩra, ĩndĩ ũrĩa ũrongoragia marĩa moru no mo marĩmũkora. Ũrĩa ũcaragĩrĩria o maũndũ mega nĩ ũtugi aremathĩra. Rekei tũtuĩke andũ a kwĩmathĩra maũndũ mega, nĩgetha twĩmathĩre ũtugi. Tũtuĩke a gwĩcaragĩria maũndũ marĩa mega, nĩgetha tũkona ũtugi wa Ngai. Na tũtige rĩrĩ gũtuĩka arega na mbembe. Mũrega na mbembe aigĩte, mbembe nĩcio ciagwetwo nĩ maandĩko, nĩ arĩgekagwo nĩ kĩrĩndĩ, ĩndĩ ũrĩa ũciendagia nĩ kĩrathimo kĩrĩmũikaraga mũtwe-inĩ, tondũ na ndũrakĩrwo kĩheane. Nake mũndũ ũyũ wa ngoro ngamini nĩ kũnoria arĩnoragia, na ũrĩa ũkundanagia maĩ, we nake no arĩkundagio. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na Ngai arotũhotanĩra. Rekei tũtuĩke andũ a gũcaragĩrĩria o maũndũ marĩa mega, nĩgetha tũkorwo nĩ ũtugi wa Ngai tũremathĩra. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na ngwĩciria nĩ mũranyita ũrĩa tũrathiĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai. Haleluya. Atĩ kũrĩ ũitangaga na no kuongerereka ciongererekaga. Tareke ngwĩre kaũndũ, na nĩ wega ũnyite kaũndũ kau. Kũheana kũingĩ andũ nĩ monaga tarĩ gũte, no ti gũte. Kũheana kũingĩ andũ nĩ monaga tarĩ gũte, no ti gũte. Tahumbũria thĩinĩ wa Atũmwo 20. Atũmwo 20. Twambĩrĩrie harĩa 35. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, maũndũ-inĩ mothe-rĩ, nĩ ndamuonagĩrĩria ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, atĩ mũteithagie andũ arĩa magĩte hinya, mũkĩĩnogagia nĩ ũndũ wao, na mũririkanage ciugo cia Mwathani Jesũ iria oigire we mwene atĩ kũheana nĩkuo kũrehaga gĩkeno kũrĩ kũheo. Maũndũ-inĩ o mothe nĩ ndamuonagĩrĩria ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, atĩ mũteithagie andũ arĩa magĩte hinya. No thikũ ici andũ arĩa magĩte hinya nĩ gũtunywo maratunywo. Mũkĩĩnogagia nĩ ũndũ wao, na mũririkanage ciugo cia Mwathani Jesũ iria oigire we mwene atĩ kũheana nĩkuo kũrehaga gĩkeno kũrĩ kũheo. Na arĩkia kwaria ũguo, agĩturia ndu, akĩhoya hamwe nao othe. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Humburia thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 4. Afilipi ĩrĩ o haha. Afilipi 4 kwambĩrĩria 11. Andĩka ũguo ndĩrakwĩra. Afilipi 4 kwambĩrĩria 11. Nĩ wakinya hau nginya 13. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 4. No ti ũhoro wa wagi ngwaria, nĩ gũkorwo nĩ ndĩrutĩte kũiganwo nĩ maũndũ o marĩa ndĩ namo. Niĩ menyerete gũikara ndĩ mũkĩaru, na ngamenyera gũikara ndĩ mũtongu. Kũndũ guothe ona maũndũ-inĩ mothe nĩ ndutĩtwo kũhũna ona kũhũta, na ningĩ gũtonga ona kwaga. Nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe nĩ ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. No igua kiugo kĩu? Ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani nĩ mwaigua? Ndĩramũhutĩria ũguo nĩgetha mwandĩke, tondũ na mathaa maitũ no magĩtũtengeretie. Atĩ no ti ũhoro wa wagi ngwaria, nĩ gũkorwo nĩ ndĩrutĩte kũiganwo nĩ maũndũ o marĩa ndĩ namo. Wĩrute kũiganagwo nĩ maũndũ marĩa wĩ namo. Tiga gũkorokera indo ciene. Wĩrute kũiganagwo nĩ maũndũ marĩa Ngai akũhete. Niĩ menyerete gũikara ndĩ mũkĩaru, na ngamenyera gũikara ndĩ mũtongu. Ona rĩrĩa ũtarĩ ũkaiganĩra, na rĩrĩa wĩ mũtongu ũkaiganĩra. Kũndũ guothe ona maũndũ-inĩ mothe nĩ ndutĩtwo kũhũna ona kũhũta, na ningĩ gũtonga ona kwaga. Ugai ameni. Nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe nĩ ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo nĩ maũndũ macio. Mũndũ ũrĩ na ũkoroku akoragwo ũũ: kwenda mbeca gũkĩra Ngai. Andĩka point ici. Mũndũ mũkoroku akoragwo ũũ: kwenda mbeca gũkĩra Ngai. Na mũndũ ũyũ ndaiganagĩra na ndangĩteithia andũ. Mũndũ mũkoroku akoragwo endete mbeca gũkĩra Ngai. Na mũndũ ũyũ ndaiganagĩra
na mũndũ ũtaiganagĩra onaga gĩkĩ akenda kĩrĩa, akona kĩrĩa akenda, akona gĩkĩ akenda. Nyota wa ũkoroku. Na nyota ũyũ wa ũkoroku no ũkwerekerie merirĩria-inĩ moru, na wĩkore ũkĩhorokera kiugo-inĩ kĩrĩa twambĩrĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere 6:9. Ndakwĩra mũndũ ũrĩa ũrĩ na ũkoroku akoragwo ahana ũũ: akĩenda mbeca gũkĩra Ngai, mũndũ ũyũ ndaiganagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũndũ mũkoroku. Mũndũ ũyũ mũkoroku. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana na andũ a Ngai kana nĩ tũranirwo kana nĩ mũkomire. Teke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 13. Ibuku rĩa Ahibirania 13 kwambĩrĩria 5 nĩgetha ndĩkie. Magongona marĩa mararĩ andũ. Kĩgongona gĩa ũkoroku. Nĩ mwakinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 13 nĩ 1372. Arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ tũhunjagia nakĩo gĩa Gĩkũyũ. Ahibirania iriganĩtie na James mũico. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ. Twaingĩra ha? Ahibirania 13 kwanjia 5. Mĩikarĩre-inĩ yanyu-rĩ, ikaragai mũtegũkorokera mbia, na mũiganagwo nĩ indo iria mwĩnacio. Nĩtwaiguanĩra? Volume iko chini. Ego ndĩraigua nyanĩrĩire Mwangi witũ. Mĩikarĩre-inĩ yanyu-rĩ, ikaragai mũtegũkorokera mbia, na mũiganagwo nĩ indo iria mwĩnacio. Amu Ngai we mwene nĩoigĩte atĩrĩ, ndirĩ hĩndĩ ngagũtigĩrĩra kana ndigane nawe ona atĩa. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ. Na niĩ-rĩ, ũhoro nĩ ndĩmũhete. Mĩikarĩre-inĩ yanyu-rĩ, ikaragai mũtegũkorokera mbia, na mũiganagwo nĩ indo iria mwĩnacio. Amu Ngai we mwene nĩoigĩte atĩrĩ, ndirĩ hĩndĩ ngagũtigĩrĩra kana ndigane nawe ona atĩa. Tondũ ũcio nĩtwetaga kuuga tũũmĩrĩirie atĩrĩ, Mwathani nĩwe mũndeithia, ndigetigĩra. Mũndũ-rĩ, nĩ atĩa angĩkĩhota kũnjĩka? Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromũteithia, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Na nĩndageria gũtenyeria gĩthomo gĩkĩ, tondũ nĩngwendaga verses icio ciothe cia Bible gũcigweta na gũkũhutĩria na ciandĩkwo woro-inĩ, nawe ũciandĩke ibuku-inĩ rĩaku, rĩrĩa ũhotaga gũcokera wĩ wiki. Tondũ twĩ thĩinĩ wa magongona marĩa mararĩ andũ, na nĩtuona ũkoroku nĩ kĩgongona kĩmwe kĩratũma andũ mahorokere na kĩratũma andũ moragane. Ndũrĩ wona andũ mehitanĩire, ũgakora mũndũ ohio, oragĩrwo hake ngĩti-inĩ, ndanatunywo mbeca, ndanatunywo thimũ, ndanatunywo mbia, tondũ wa ũkoroku. Ũkoroku no ũkorwo nĩ ũkoroku wa atumia, no ũkorwo nĩ ũkoroku wa arũme, no ũkorwo nĩ ũkoroku wa mbeca, tondũ na ũkoroku wa arũme na atumia nĩ ũragithagia andũ, nĩ ũtũmaga andũ mahorokere. Ũkoroku wa waganu nĩ ũtũmaga andũ othe mahorokere, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũteithie.
magongona maria maraturia ukoroku nĩ igongona iritu muno, na nĩmo matũmĩte andũ matunywo mĩgũnda, matunywo nyũmba, atumia ndigwa makaharacwo, ciana cia ndigwa ikaharacwo ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei twĩyohorithanie na magongona maya maratũrĩa. Na roho wa ũkoroku ũngĩtonya kwanyu mũciĩ, ũtonyaga na mũndũ ũmwe kana erĩ. Mũngĩkorwo mũciarĩtwo mũrĩ mũgwanja, nĩ harĩ ũmwe ũkorokaga mũno, agacapotwo nĩ ũngĩ, akĩeheraga. Ũkona nĩ maramwĩtigĩra. Tondũ roho ũcio nĩ ũĩ kũmemia kũrĩa ũngĩhota kwĩhocia. Ndũkanareke roho wa ũkoroku wĩhocie harĩwe nyũmba-inĩ ya maitũguo, kana nyũmba-inĩ ya thoguo, iganania andũ arĩa mũciaranĩirwo nao. Tiga kũreka amwe mahatĩrĩrie ũkaga kwaria. Nĩ wakĩmenya ũcio arakĩaririe na nĩwe mũkũrũ. Indo nĩ igayano ũrĩa ciagĩrĩire, andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa magongona-inĩ marĩa mararĩ andũ, na nĩ twathoma maũndũ macio mothe, na nĩ wamanyita. Ũngĩenda kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, ũnyitĩrĩre na mbeca ciaku na indo ciaku. Ngai akũrathime. Ũngĩenda kũũnyitĩrĩra, tondũ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ, na ndakũrĩrĩire ng'ũrũ, onawe ndũkarĩrĩre Ngai ng'ũrũ. Nyitĩrĩra wĩra wa Ngai ũrĩa Ngai angĩgũteithia. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani ũyũ. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ngũtĩithie na ngũgocithie. He andũ aya matũ ma kũigua, ona niĩ he matũ ma gũgũthikĩrĩria na gũkũigua Ngai. Tondũ tũgĩthoma, ngĩthomithio na niĩ ndĩrathomera ho, tondũ ti niĩ nĩ roho waku mũtheru. Ndaria kĩrathimo, ndaria ũtugi wa Ngai. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, no tũhotithie kwaga gũkorokera, nĩgetha tũtikae kũhorokera maũndũ-inĩ. Tũteithie tũtikae kwĩgũtha gĩthũri, twĩrahe nĩ indo iria tũtunyanĩte. Ngai wahota kuoya ngoro ici, tũiguĩrĩre tha no tũrekere kũrĩa twanakorokera. Kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama twanerirĩria mĩgũnda na tũkamĩtunyana, kũrĩa twanerirĩria nyũmba ciene na tũgacitunyana, Ngai tũrekere. Na iria tũtunyanĩte nĩ tũgũcokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre. No tũkuonana rũciũ rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ ma hwainĩ. Naguo Wednesday no tũkonana mahoya-inĩ ma rũcinĩ na thaa 9:30 tũkorwo tũkĩingĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na tũkorwo tũthiĩte ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Ira ndinahota kũingĩra, ndĩraiguire nĩ ndanoga, na tondũ ndĩramenya no ngũgĩũka ũmũthĩ-rĩ, nĩkĩo twanyitanĩra. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Bye bye. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880
100, account number ugekira 443 464. Ngai wa muoyo arokurathima. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye Kũrĩ hospitali. matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We urehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, uri mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, muthuri ũtigĩtwo nĩ mutumia, mutumia ũtigĩtwo nĩ muthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githiri kuma thinashara cia rũcinĩ.